Ewe waigua Thika wiciragia ki? Ni njiguaga mananathi nimo maya twitura-ini ria Thika kaunti-ini ya Kiambu gicigo mbunge gia Thika no guku ni Thika town. Riu kiria tugwika ri ni kuingira guku tigu uria megukorwo magitwira umuthi niguo nyitanira na nie tugithie kwaria nao. Hii ni rahisi. Rigiji jina yake ya kizungu ni gani? Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Rigathi Gachagua jina yake ya kizungu. Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ritwa riake ria githungu rikorwo ririku? Rigathi wa Gachagua ritwa riake ria githungu ni ririku? He mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni ari ritwa riake ria githungu, ritwa riake rikorwo ririku? Riake ria githungu ke tuigue Rigathi Gachagua etagwo atia ritwa riake ria githungu? Ya kwanza ni ritwa ria githungu ria Rigathi Gachagua ndungienda kugeria yanjitie na G. Kienyetie na G. Nikio kama mwitaga Rigi G. Riu mahĩtia makwa rĩ nĩ mamwe, maũndũ ma ciaca ndimenyaga mũno, Kimarehaga thĩna. nĩ marehaga thĩna. Riu nĩ ngũkwĩra rĩtwa rĩake. No nĩ ngũkwĩra tũkĩrĩkĩrĩria kana twĩre atĩrĩrĩ, tera mwĩroreri wa njĩra njigue akwĩre ũrĩa imaanishaga rĩtwa rĩa gĩthũngũ. Rĩmaanishaga atĩa rĩu rĩa gĩthũngũ? Mwĩroreri nĩ worio kĩũria, koguo no ũtwĩre ũrĩa rĩmaanishaga hau. Etagwo no guess na ndiri yoi by the way no Joyfrey Makofi. Hau kahurirwo makofi hanini. Joyfrey Rigathi Gachagua Niguo Rigathi Gachagua etoka Geoffrey. Makofi kwangu. Joyfrey. Okay, sawa. Ino twacagurite iyo ni automatic rugano ruru ruothe turageria kureherwo ri Kiria githungu Ukotwire ani urerwo kuria ni urerwo Rigiji inawe riu nie ndingimenya tondu igua Rigiji no ni itoi na ni reke njuge ona ni ndingimenya make ari gwatuika anja ni oneka haha etagwo Geoffrey Rigathi Gachagua. Au agĩkorwo nĩ amenya wega biũ. Kumenya second deputy president nĩgĩgũka. Ya kwanza ndio Joyfrey. Nĩkĩ wĩ pro ũguo nawe nĩkĩ ũracaina nani ũguo ta igwe kuonicainĩra etagwo Joyfrey.